Nĩngatho mwena wa studio nogo atarĩria nĩ atĩ ndikĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru na makĩria mũno wabici cia thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩa nĩyo ĩkoretwo ĩhokeirwo igĩrĩrĩki wa waki wa thoko thĩinĩ wa bũrũri kuona mau nĩ mamwe ma mawĩra marĩa mathukĩirwo thirikari cia matũra. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrĩ na minister wa wonjoria nĩwe Kuria wa Muiruri akorwo agĩtwerethera maũndũ megiĩ thoko na makĩria gũkĩririkanwo atĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ nĩ gũkoretwo andũ magakĩrwo thoko nĩ thirikari no magakorwo makarega kũingĩra thoko-inĩ ici. Thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mũkoretwo mũgĩka atĩa? Hamarĩtwo njĩtagwo Kuria wa Muiruri na nĩ minister wa wonjoria gũkũ Nakuru County, na nĩngwenda kuga ũhoro wa thoko nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno nĩ tondũ thoko nyingĩ nĩ ciakoretwo cigĩakwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na most especially on Naikuru na ciakorwo nĩ cirarehe thĩna tondũ community kana traders arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩbenefit na thoko icio nĩ makoretwo makĩregana na thoko icio. Na no nyambe heane mũfano ũmwe ta harĩa thoko ya Ndũndũri ĩyo already andũ arĩa mendagĩria Ndũndũri market nĩ mamĩregire na makiuga mekwenderia harĩa marĩ handũ ha gũthiĩ harĩa thoko ĩyo yakirwo no yakĩtwo nĩ national government. Ĩngĩ nayo ĩrakorwo gũkũ Naikuru nĩno haziwani na bado traders sana Nakuru wakulima market arĩa matanyĩtwo kũingĩra thoko ĩyo no nĩ mareganire nayo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio governor nĩ akorirwo akĩheana ciĩranĩro nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ thoko, na ũndũ wa mbere eranĩire nĩ atĩ ndakaneka project ya thoko atehete andũ arĩa wahusika wako maranĩrie na magĩe na kĩrĩko harĩa thoko yagĩrĩire gwakwo. Na nĩkĩo governor witũ Susan Kihika akoretwo akiuma kuma itũra nginya itũra rĩrĩa rĩngĩ na ũngĩrora rĩu thoko iria tũrahingũra especially rĩrĩa tũrahingũrire kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire kuma harĩa Ndũndũri rĩu wananchi nĩ makenire mũno tondũ tũramakĩra thoko harĩa marĩ na ũcio nĩguo warĩ wendi wao. Koguo hau nĩ governor nake akĩhota gũkorwo akĩiguanĩra na andũ na hinya governor witũ Susan. Na Kabatini o taguo wathi kũndũ kwĩtagwo Kasarani o taguo governor nĩ ahotire kũ-engage andũ acio na andũ acio nĩ metĩkĩrire gwakĩrwo thoko harĩa marĩ o hau thoko ĩkoragwo. Na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Mzee wa Nyama na Girigiri town na kuno tũragĩaka thoko na kuma hau nĩ tũgũkorwo tũkĩrugũria thoko ingĩ 10 thĩinĩ wa Nakuru County na icio thoko nĩ tũkorwo tũkĩiguanĩra na andũ atĩ harĩa marĩ na harĩa hagĩrĩire na harĩa marĩ kinyagĩrwo nĩ customer nĩ tũkorwo tũkĩdevelop thoko ĩrĩa marenda. Hihi tũgĩthiĩ na mbere thoko ĩrĩa ya Ziwani ĩrĩa wakorwo ũkĩgweta nĩ tũĩ yakorirwo ĩkĩoya kĩmanjĩko kĩa makĩria ma mirioni 500 na nĩ yarĩkia gwakwo na onjoria arĩa marĩ mwena wa wakulima market nĩ marega kũingĩra kũu. Mwĩta kaunti mũgũcoka mwĩke atĩa tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ ciathĩkire waki-inĩ wa thoko kũu na andũ acio? Kuma rĩrĩa tũronire twĩna thĩna ũcio haha Naikuru wa thoko andũ kũregana na thoko ĩrĩa merĩirwo nĩ tũkorwo rĩu tũkĩcoka kwĩ mũingĩ o rĩngĩ kũria nĩ atĩ ũngĩ tũngĩhũthĩra thoko ĩno nene mũno tondũ thoko nĩ ya makĩria ma mirioni 600 na ĩna floor 5 tũgagĩcoka tũkĩengage nginya artisan tũkauma nja wa andũ a thoko tũkaingĩra kũrĩ andũ angĩ na njokari makaga itanda arĩa makaga indo ici cia mathandũkũ ta magũcoka cukuru yani indo cia njokari nĩo tũkorwo tũkĩengage tuone nao kana no magĩtĩkĩre moke occupy floor cigana ũna nĩguo thoko ĩyo tũhakiceni nĩ tũramĩrutithia wĩra onakorwo ti na original intention kana purpose tũmĩgarũre tũmĩtue thoko ĩngĩ. Nĩma uge wa aikari a Naikuru mĩako-inĩ ya thoko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩrĩrwo mũno gũtigĩrĩra thoko ici tinakwo na ciaga onjoria mekũingĩra thĩinĩ wacio kuonjorithĩria kuo. Mwena wa studio Moroni waku kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.